Umuthi turakũngũĩra kiumia gĩa 18 kĩa mwaka wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 55 1 nginya 3. Mwathani akuuga ũũ: inyuĩ inyuothe arĩa mũnyotie rĩ, ũkai maaĩ-inĩ. Onake ũrĩa ũtarĩ na mbia nĩ oke, gũrai irio mũrĩe. Ĩni, ũkai mũgũre ndibei, ona iria, mũtarĩ mbia mũkũruta, ona kana kĩndũ gĩa thogora. Hĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũrutĩre mbia iria gũtarĩ? Ningĩ-rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũnoge mũkĩruta wĩra kĩndũ gĩtangĩmũhũnia? Ta thikĩrĩriai na kĩo ngĩmwĩra, mũrĩage kĩndũ kĩrĩa kĩega, na mũreke ngoro cianyu ciĩkenagie na nyama noru. Endithiai matũ manyu harĩ niĩ, na mũthengerere, thikĩrĩriai na nĩ mũgũtũũra muoyo. Na niĩ nĩngũrĩkanĩra na inyuĩ kĩrĩkanĩro gĩgũtũũra tene na tene, nakĩo nĩ kĩa mĩtugĩre ĩrĩa ĩtarĩ hingo ĩngĩagwo. O ĩyo David erĩirwo atĩ nĩakona. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ũkumbatũragia guoko gwaku Mwathani, kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo ũgakĩhũnia. Na tũkũina ta ũũ: ũkumbatũragia guoko gwaku Mwathani, kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo ũgakĩhũnia. Ũkumbatũragia guoko gwaku Mwathani, kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo ũgakĩhũnia. Mwathani nĩ mũmandũ ningĩ nĩ wa matha maingĩ, ndahiũhaga kũrakara neno tugi mũnene. Mwathani nĩekaga andũ othe wega, indo ciothe iria athondekire gũtirĩ atarĩ tha nakĩo. Ũkumbatũragia guoko gwaku Mwathani, kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo ũgakĩhũnia. Andũ othe nowe moragĩrĩria, nawe ũkamaheaga irio ciao ihinda rĩacio rĩakinya. Ũkumbatũragia guoko gwaku, kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo ũgakĩhũnia kĩrĩa gĩkwenda. Ũkumbatũragia guoko gwaku Mwathani, kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo ũgakĩhũnia. Mwathani kĩro-inĩ ciake ciothe no mũthingu, maũndũ make mothe amekagwo na ũtugi. Mwathani arĩa othe mamũkayagĩra, akoragwo hakuhĩ nao. O arĩa othe mamũkayagĩra nĩ kũmwĩhoka na ma. O arĩa othe mamũkayagĩra nĩ kũmwĩhoka na ma. Ũkumbatũragia guoko gwaku Mwathani, kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo ũgakĩhũnia. Ũkumbatũragia guoko gwaku Mwathani, kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo ũgakĩhũnia. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma marũa ma mũthure Paul kũrĩ andũ a Aroma 8, kamũhari ka 35
37 nginya 39. Aruna aitu, no ũngĩtũtigithũkania na wendani wa Kristo? Anga nĩ kuona thĩna, kana kwĩhĩrwo nĩ ruo, kana kũnyarirwo, kana ng'aragu, kana kwaga nguo, kana ũgwati, kana rũhiũ rwa njora? No rĩrĩ, ona tũkĩonaga maũndũ macio mothe-rĩ, gũtoria tũrĩ atoria o makĩria nĩ ũndũ wa ũcio watwendire. Amu ndĩkĩtie kũmenya mũno atĩ ona kũngĩtuĩka nĩ ũhoro wa gũkua, kana wa gũtũũra muoyo, ona kana araika, kana monene ma kũu igũrũ, ona kana maũndũ marĩa meho rĩu, kana marĩa magoka, ona kana mahinya ona marĩkũ, gwata ũraihu wa kũrĩa gũthiĩte na igũrũ mũno, kana ũriku wa kũrĩa gũthiĩte na thĩ mũno, ona kana kĩndũ kĩngĩ o kĩrĩkũ kĩa iria ciothe ciombirwo, hatirĩ ona kĩmwe kĩngĩhota gũtũtigithũkania na wendani wa Ngai ũcio wĩna Kristo Yesu mwathani witũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mwathani akuuga ũũ: ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu, na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩ ngũmũhurũkia. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 14, 13 nginya 21. Rĩrĩa Yesu aiguire ũhoro wa kũũragwo kwa Johana Mũbatithania, akĩingĩra gatarũ agĩthiĩ arĩ o wiki handũ hatarĩ na andũ. Rĩrĩa nao andũ maiguire ũguo, makĩmũrũmĩrĩra na magũrũ kuma matũũra-inĩ mao. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Yesu akinyire hũgũrũrũ-inĩ cia iria, akĩona andũ aingĩ, akĩmaiguĩra tha na akĩhonia arĩa maarĩ arũaru. Gwakinya hwaĩ-inĩ, arutwo ake magĩthiĩ harĩ we makĩmwĩra atĩrĩ, rĩu nĩ kũratuka, na gũkũ gũtirĩ na mĩciĩ. Ĩra andũ mainũke nĩgetha mathiĩ makegũrĩre irio icagi-inĩ. Nake akĩmacokeria atĩrĩ, matiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, inyuĩ mahei gĩa kũrĩa. Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, tũrĩ ona mĩgate 5 na thamaki 2. Nake akĩmeera atĩrĩ, ndeherai ciothe haha. Agĩcoka agĩatha andũ maikare thĩ nyeki-inĩ, akĩoya mĩgate ĩyo 5 na thamaki icio 2, akĩrora igũrũ, agĩcirathima. Agĩcoka agĩcienyũranga, akĩnengera arutwo, nao makĩhe andũ. Na othe makĩrĩa makĩhũna. Nao arutwo magĩcoka makĩũngania cienyũ iria ciatigarĩte, makĩiyũria ikabũ 12. Andũ arĩa maarĩire maarĩ arũme ta 5,000, atumia na ciana matatarĩtwo. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Mahinda maya tũrĩ nĩ maritũ mũno, na twĩna mabataro maingĩ mũno tũngĩenda mahingio na marũmbũiyo. Andũ aingĩ nĩ ahũtu makĩenda gĩa kũrĩa, angĩ nĩ arũaru makĩenda kũhonio, angĩ nĩ anyotu makĩenda kũnyotorwo, na angĩ mena guoya na mabataro maingĩ mũno makĩenda handũ ha kwĩgitia na hena ũgitĩri. Na makĩria mũno andũ aingĩ mena ng'aragu ya kĩroho, ngoro cia aingĩ ikaigua itingiarĩirwo. Na maũndũ maritũha ũũ tũkũrora nakũ? Mwathani Ngai witũ kũgerera mũnabii Isaia atwĩra atĩrĩ, ũkai mũrĩe na mũnyue na mũthogore na mũtigwĩtio mbeca.
tigai gwetha thayũ kũrĩ maũndũ matangĩmũguna, tigai gwetha kĩhurũko thoko-inĩ cia indo cia kũbutha, tigai gũtũmĩra mahinda manyu mũgĩka maũndũ ma kũmũkenia o ihinda inyinyi, na mũico-inĩ ngoro cianyu igakorwo irĩ o ndingiaru. Ngai akoiga atĩrĩ, ũkai kũrĩ niĩ ndĩmũhũnie na wendo wakwa, wendo ũrĩa ũtangĩhukio kana ũninwo nĩ ithagathago cia mũtũrĩre ũyũ mũratũra. Ũkai mũhurũke wendo-inĩ wakwa, nĩndamwendire kuma o kĩambĩrĩria, nĩndĩmwendete o na rĩu, na no ngũmwenda o na rũciũ nginya tene na tene. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũtigithania na wendo wakwa. Ngai akoiga o rĩngĩ atĩrĩ, ũkai kũrĩ mũrũ wakwa nyendete mũno. Ngoro yake nĩĩiyũirwo nĩ tha nyingĩ, nĩekũmũhonia, amũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, amũhe thayũ na amũhe riri mwerũ. Nĩekũhũnia ngoro cianyu na ndangĩmũingata ona atĩa. Arata ende, nĩtũkĩmenye atĩ gũtirĩ ikeno ona ciĩna cama atĩa ingĩhũnia ng'aragu ya ngoro citũ. Gũtirĩ ũtonga ona wĩ mũingĩ atĩa ũngĩnyotora nyota wa ngoro citũ. Nĩ harĩ Yesu Kristo tũkwĩgwatĩra maũndũ mothe mega ma kũhoreria ngoro citũ. Ona maũndũ moru mangĩtũkora, ona mũtũrĩre ũngĩritũha atĩa, tũkahota kũmetiria nĩ kũmenya atĩ Yesu Kristo e hamwe na ithuĩ. Guoko gwake nĩ gũtũhũnagia na nĩ aiguaga makaya maitũ. Nĩ tũhoe. Mwathani Yesu Kristo, nĩ ũtũroraga na maitho ma tha na ũgatũhingĩria mabataro maitũ mothe. Iyũria ngoro citũ na ngatho ya irathimo ciaku, na ũcihe ũtana wa kũgayana irathimo icio na ngoro iria ingĩ irakũmatha. We ũtũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.